badare na ko gaidio e ne kaboko tia ti moro ani na kaboko gaidia korone ra jona mimi nimekuja hapa kwa sababu ni rafiki wa karibu wa Man Saimo, yani mimi ni rafiki yake, yeye ni rafiki yangu. Ugo Man Saimo ni yale arata amedheba meige ni kwali ya mbono todo wago ne wago umothe tokile kumagali ya utiga ile atuele familia yake maige muadhani bere todo sio nwe woma Man Saimo we umerelie we nwe liru mtoko lia wanyo bayanyu na weige muadhani bere todo usio e bere maudu moodhe nime kwa gira maudu nime ige mara hario na niene jara giyare mwe na jirega konyita kamero ogo mwoge na demu ya horone kwe kate muradharo iga ate utari na ambe sambo hukondo le modorome leo dage kwera wa muradha haha dhe atume na giri muhuko tiga kangata na niye tikuwego na hanini. Eka na tiguo? Tikuwego na hanini. Inyue murame melekia. Na ini muagiriru nukuheano uhoro sararuku. Uhoro gitau ulea kuhana. Tukinyete hale hale lago lemo ini. Ate wahihinya yuhua he hadu hako kinyawa igu ataku kuwa weke ate. Lehu hau nehoturi. Na tuena dhirikari. Dhirikari ya ekuo. Togo tomewe, todo nejimo mwe kuo. Na toku wele horo ama, moko imagali yo, moto imagali iti yomu magali yo veda. Edi kana ne tura iguana ato haya. Na nekoro raga dali uwa mwiga iwa jorogeha. Todo kwe hede inaga, motu ne motu. Eka natiku, lego motu we na koro. Ate dole na koro. Kana gatondo kwata si gatondo inti gyare leka mara hora dire na uhuru ha ke mwera gawo na uhuru inu kare mureke duike mwareria wanyu mokiona tare itheru ate tu magaria uhuru kana tikuwa eha dale mosi nda hetu kera udona ne harakirwa kanitha jeru inyewe mshago letu wakongo smart na reage. Tafadhali mwambie serikali na mwashimua angata murata wakwa. Nide murata wa president. Na nide mwadi kagira amu inahale dona hatara adhiwega. Tuo Nairobi utila ikarika. Nairobi tene dugyo nile duka nyama kima. Utakuleha goodwill ya milioni igiri. Nani adu wa Kiabu na munu adu wa Murang'a. Leo duka siena sumare na dumegu ito Chonghu, Wanghu, leo marahura hoka Nairobi. Adu ito na maso kile Murang'a. Tuge haha enough. Is enough. Enough. Is enough. Na motike kuwaya. Nedo igira uhuru wake inuka nini ga tokori ya rurire ukiona tari ile ni moko herodha ni moko herodha asa tena kuona boko oh ni tinga sangu adara tunyagete no gutire be kanua ala e mokanye kanyagira ke ngoda boki ni hau na mojo hera korone dehia ni kwa jama diko ine no ni todo dionaga kamero na modogo itwa gatonye ni agitaga tene Nyaje tangatene bakiroba leo mukeje tatukesira kana tikwega muno no kwagire tugenda tutigaye kugate gai no wathurana gai dathurana gai dathurana wa murada gai aheaga ndu meriria magoro ciao korono wathurana dangiathurire ndamin kuria oganda orage cioje Dake adhuri ya hitra, oraga ya hodi milioni dhada tu.
kwa ugedura no gege kiroka mutiga kwabiria kuheonga no riu no ndie ne kitwikaga kwa jainywe bakshabu gedura no gya kinya ndie ne ate twikaga ukare ga gudura na niguo kure kurutire wira ugathura no soko ture uga mimi nataka niwachie hapo lakini tuangalie Mungu hawezi kutuonea huruma kama sisi wenyewe hatujionei huruma. No kinya toigwe inzu yenyewe ruori akake. Rea mwende. Mansebo acha niseme pole sana kwa jamii. Wewe na jamii yako mkeo wote pamoja. Sisi tunajua leo ni siku ngumu kwa sababu mzee ameaga. Lakini tutatembea pamoja. Madhani amekaa na arya mangi hota gukinyira arya mena hinya kwehebe kinaga harabe twavudithirio ni Kenyatta ate ndo na ndo ujaza kipapa neguo tunyitanire arya mena hinya wona mundu ahaicite tiga kumukuchia nathi mwira kuigire ngathi na wewe kiatia uhaice asanteni sana na mwathani amwekera dikwenda kuna protokolo ndona nuga wakiama gito gya tujibebe ni ukuruga mahiyo kegeitha ni na ugari etu andika ya kuhuruo tine daha ya na kamero ore etu atu bas Mwadha ni agosho God is good and all the time. Thank you one of my party leader Unena wa Yesu uroka fatha na kigongona unena wa Yesu uroka rege kune kuendereirwo Your Excellency the Governor of Murang'a my party leader Kiambu Women Rep all county leaders and all protocols observed bwana asifiwe niene nijetago masinungari evangelist na ndimwona kunenyendete mwathani Na kwenda kwamba gucokeria andu a Kiambu ngatho tondu ni mwaheire kura makiria ya ngiri magana meri we urere irohe na nikio ndirathio na mbere na gutungata tondu ni ndonire kuri andu metikitie wira uria njikaga atia ndutaga na makiria kia magito kerekerwo muno na gavana na thengio muno gavana na no turaruta wira na twina MCA kongu smart na angi maingirie na no kuma andu angi guku atujibebe aria marugamite ta Sarafina rugama wike uguo ni wega gutambura kia magito kiri wa ibara kia magia tujibebe kiri oki ni ukwenda onawe twite governor tubange maundu ma kiama ndabanagia tabarira itagwo njanjo na nikuo tukwambite kuroka kuria Kameme na Saimani Saimoni murata wakwa muno natumite macaka yotuku ndamumenyire ndi muini ngai ahuthiririe uhoro wa kuina na nitutaithanitie muno ni my personal friend Madi Saimo gavana ahe ajikagirira nginya ngari maguta ngai akurathime na kumiririe ndomiririe family yanyu na mam na njoke njuge atiriri nie nithia kundu kuingi muno ciana gutire kirathimo tukuona twarekereria ciari he muciari waku ihoa riria ki e muoyo o uria hana niwe wa guciarire na niwe ngai yakeri na iwa mwa murathime na mwike wega thank you governor ni kundambura sasa nitachukua fursa hii kualika my junior governor wa Murang'a Karibu sana. Family ya Man Saimo. Itogoretie ni Man Saimo na other family members alemete yu na Edward Buru, first governor of the great people of Kiambu, Mheshimiwa Kafogo, also our women rep, Ule tuinake wuku mudhenyo wa umudhi MCS aya tuina wa mudhenyo wa umudhi Aini na tagadhi aige muno Ale moke itakunyitira Man Saimo Aikari
Naturi agatodo. Gaine mwega. Tumukumi Yesu Kristo. Hamaritwa jitikiria njiga jitawo irogo kangata. Na wito na muranga. Na juge jokete kunyitrela family ya Mansaimo. Todo. Biblia yugaga. Wagorire ngirira. Okay, ndeithiriria kurira. Wagorire ndi murwaru. Okay, jerera. Wagorire ndi na mathina. Okay, ndeithiriria. Mundu ucio ni akoria Ngai niri ndagwikire maundu macio. Na Ngai akauga riria wekire umwe wacimariraga. Ni ni wikire. Koguo ona inyu muri andu ega mutigire maundu manyu mwoka muthenya wa umuthi kunyitira Mansaimo. Tuge iragwo yari iria yaku neke njarie njega cia Mansaimo tondu Mansaimo aingi wa aria me haha ni mokite tondu ni mamamui na Mansaimo uyu murona haha ni ahutitie andu aingi uguo mauma haha magweta njitikiria nai na gitio ngwete haria Mansaimo anandeithia ni getha ona inyu muri andu a guku mumenye wega wake niä mwaka wa ngiri igĩrĩ ndaingĩrire university mwaka wa 1999 ngĩtuĩka mũtongoria wa arutwo ndaingĩra ũguo kwa bahati mbaya hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya Moi koguo mwaka wa ngiri igĩrĩ tũkĩingatwo university twathiĩ gwitũ Mũrang'a ngĩaga wa gwĩka tondũ thukuru nĩ yakĩhingwo nĩguo bahati njega kana njũru ngiuga neke nduĩke andũ arĩa metagwo DJ. Ndauga nĩ ngũtuĩka DJ, nĩ ndiũĩ nĩ atwacemanire na Mansaimo akĩanjĩria gĩbindi gĩakoragwo Coro akĩnjĩta ngĩanjia gũtuĩka DJ twĩnake na mũndũ ũngĩ wetagwo Kago. Kwa bahati njega kana njũru, mũthenya ũmwe nĩ guokire mũini kuma bũrũri itakũgweta akinya Kenya tũkĩnyitana na Mansaimo tũkiuga tũmũtware Mũrang'a akenie andũ anini nĩ rĩo ndarĩ kamwana kanini ka mĩaka 21 hau rĩrĩa anake maumbuthũkire gũka kuona mũini ũcio twĩna Mansaimo ngĩigua mwanake amwenje rĩu we kang'ata ĩtia gĩtĩ gĩa kanjũra niĩ ngĩtia ona ndiarĩ serious yarĩ tarĩ ithako tondũ nĩ njagĩrĩirwo wa gwĩka na ndĩ gwitũ gĩcagi nĩ nyingatirwo university nĩ njagire gwa gũthoma na rĩu rĩ niĩ wakwa no gũtinda gũkũ korogoco ndetia gĩtĩ Ngai akĩringa kĩama ngĩcinda niĩ nyonaga korwo tiga Mansaimo aheire mweke ũcio wa gũthiĩ Kameme ngaragĩria andũ ngamera nĩ tũgũcemania kũndũ twacemanagia Mansaimo na aririkane hihi ndingĩanjĩrĩirie wĩra ũyũ wa ũteti na nĩkĩo tũka kuga Mansaimo ni mũndũ mwega. Njoke gwete nĩ ndaigua atongoria mauga maũndũ ngũrani ngũrani megiĩ bũrũri ũyũ tũtongoretio ni our venerable former governor wa Kiambu William Kabogo ngũmwĩra andũ a Kiambu kũringana na kaida kau ngoretwo ũtongoria-inĩ hakwa ngĩiraga na ngorwo ngĩhĩtia bũrũri ũyũ witũ na tũũcenjie ũtuĩke kĩndũ kĩega nĩ possible andũ arĩa maremagwo gũthiĩ thibitarĩ maheo kandi ya tũhũ nĩ thirikari mahote gũthiaga thibitarĩ ngacokia ngatho Kiambu nĩ ndonire nĩ mũragĩire gacĩra ka Mũrang'a na mwahota kũheo kandi ũguo nĩguo wega nĩ possible ciana citũ cia thukuru cikarĩaga ranji itakuta ciringi ona ĩmwe nĩ possible arĩmi makaheo njoherera nĩ thirikari ya kaũntĩ ĩrĩa twĩtaga minimum guaranteed return nĩ njũĩ nĩ possible ona thirikari cia kaũntĩ ona ciĩ thirikari nene gũka na mĩbango ya kũnyitĩra mbeũ nini arĩa magĩte mwĩhoko makanjia kũnyua bangi na njohi o skills
ile sigutuma matidatideke madikuma iganona matige gwishirie uhoro wa njogi ne possible dirikali gukana such kind of a program so kuligana nani gira na dikodaju gatini gitwe na ugi wothe asha ne possible dirikali wifaga kuligana na decisions ile Arabic ile sigutuma for you wito kodinando. Thank you, Gagiamo Kaya. Tante sana, thank you. Governor 021, Governor Kenyatta, na to gita wega. Na neko hoya todu, troyate go diedeine wa midato to kwete ne fada witu. Ogo tu hore reke. Tu hore re, ogo tu ete reke ya tuye katia. Tuye reke ya gide tiguo. Eto tu kato tu hore re te ro ogo. Na e protocol, tu diga ne iruo. It is very important to...